Ngatho cia mwanya mwiroreri wakwa ni gukorwo na ni Juma ya umuthi Juma iria tukoragwo na Gitati na ni ndamwirire Juma no ri njendaga ukehariria tene waruga cai ukagucia thiota waku ukaigira cai waku hau ni getha ugikare wi muhiu kana wi muraru uguo no ngoro wa gwikira cai gibuyu ri ndugikire gibuyu uigirire metha-ini no ririkane ukinyua cai waku ri ndukanine tondu mumu ni ukaga na magioka gukiuheri no wakarura ni nie tabarire no tukoragwo nawe no unjite cia radio ngienda na mwihirito uyu wakwa ni ndigaturwa tondu mwihirito ni uri gaturwa-ini gakwa umuthi ndina mutumia we Nyakinyua ni ukumuona mumenya hana atia na Nyakinyua no yo umuthi ni gukorwo gituhe ndeto ciake kuma kiambiriria nginya guthii nginya kirikiriro nginya turirikia muico tumenya atiriri ni atia ithuĩ atumia turathoma kuma kwi Nyakinyua uyu witu wa umuthi tugicokereria ni gaturwa-ini. Mami, asa mami one yakwa yuraje kama mami nigite koba nguheaga mbeca cia guthi kunyua gacoka guthi kunyua ino ngananie ino agokoraga ngakikorogocoka gikorogoca wana ni kiore kaha nikio umenete uguo mami biyo mami akikorwo ni koragwo uru na mwendwa wakwa no ngorwo na fatana mwendwa wakwa niwe ona ruo rwa mwana ni wewe ya boico othie biyo okera nawe ndokire uinukie uyu ni mwaka wa kana kuma riria wahikire guku na nduri wagia mwana na no urugame mbere ya ndugu wite wewe mutumia ana basigana mami thina ti wakwa urenda kunjira thina ni wa mwana wakwa ndakwira uu no thikiririe na matu macio maku meri uguo mwaka uyu ungithira itonete ndariri o maito wa njiru guku gwakwa ndugutura jambi neje we kuu thiinie wihingeire kuu thiinie no ndakwira uu uthikiririe wega pio mwaka uyu ungithira we utare na mwana ni ukungurana ni mutorera wa mwana wakwa watura uthukagia we ino nyumba ngumicina othe pio muhira kuu thiini uthukire wa mwana wakwa watwikire wathukire kuma riria wokire guku we ni ukungurana we. Mwiroreri wakwa ni wakiona gaturwa-ini gakwa ndina mwihirito na niwe uyu mutumia unjereire na muno oikaine Mother English. Karibu sana. Thank you. Ndacokia ngatho ni guka guku gwitu gwa Kameme. Ngumo yaku ni iginyeire na ni ngumo njega. Tageithia mwiroreri witu umwire witagwo atia? Ndakugeithia we mwiroreri wa TV ya Kameme geithika o hari uri Kenya na kuraifu ona aria meruraya ri mutikigeithike riu ri Mother English ri ni mwiroreri witu ni tuona ni rorera mbica iyo yaku ni ngwenda ukuri kwamba kuriria kiria kia mbere wambiriirie ri maundu maya reke njuge maguthaka muthako ndambiriirie ndi nda mami tondu ndina mieri 3 mami ni anjiraga ni ndamukikaga ndinda nyume nigetha nyambirie muthako no wehekikaga nigetha nyume thake niguo riu ugo nitakuga ati ndambiriirie nginya ndi munyinyi ona ndi thukuru no ndathakaga no hindi ndiathakaga officially riu officially ndirakiambiriirie ro riu 2011 na riu no waikinya handu nginya wa kiheo ngerenwa nigetha ukinye haha kuheo ngerenwa ri hihi family yaku kana mucii waku andu aku muthuri na ciana gwihoka wina ori makinyire ate magikurekereria riu nigetha tuike wa guthaka ke tuge ona hindi o ndekaga mithako ya kanitha ya kana handu heno hiki twekaga na ciana na muthuri ni agituheaga rutha ona twatua gwika rihaso twi mucii muthuri no waturungaga hau ndonoiga wega hau ndoneka wega na riria riu marikirie guthoma othe wa muico akiandikwo wira na ni ngikimera rekei njike uria nduraga nyendaga gwika guthaka riu magikihe rutha muthuri akihe rutha ciana ikihe rutha na ikindathimira nikio ndambiririe guthaka nikio wambiriirie guthaka koguo wambiriirie kihinganda giaku
giarikie nginya thukuru githikite guthoma maundu arikitie guthoma na kahika aya na riu ri tondu ni twakigweta ciana ri ciana Ngai akurathimite na cigana ndwe gikuyu tutitaraga ciana niguo no ngwire ithabu ihuthu woe timu ya mubira wikire coach na referee nona ciana ciako ni ingi tondu acio ni makira nginya hakuhi kenda na hihi ukirera ciana ciaku reri-ini waku cia ciana ri nigetha makinye nginya hau ati matuke ni megukurekereria utuike muthaki wa mithako ri ni maundu mariku wita mutumia wahitukiire o riria wareraga ciana kana uciari-ini wa ciana kurera ri ndwe hindi o riu itu gutiaki ona gutiakirago iratu ciana okirera niguo na guthomithia no ni kwari kuritu no Ngai ni atuteithagia na njokerie muthuri wakwa ngatho tondu ni ahihinyanirie tukimathomithia kiria tuona tukagayana tuona ngo tukabangana bata ni mwibange ongo nwe na muthuri waku na ni mwenda guthomithia ciana mwibange kiria kioneka mugaikara thi mukabangana tariu ithie tondu ni gwa kahua muthe ona mbeca cia kahua cioka we arihaga thukuru na ni ndendagia mathuko ma ndonyu na makorobia indo ta icio na tumaundu tuingi uguo uguo niguo wira ukoretwo kiruta mahinda maingi wa kwendia thoko gwa kwendia thoko na kuhacu aya ona ene uhacuragi pio ona riu no urahacu pio ngenyona na kiratathi kia yero ri njuretie thogithi hana na itamba haha mungithia nunua gura ni wega uguo na riu ri hari ciana icio wakiuga tondu ni nyingi ri hari mwana hihi woete makinye maya wina mo ma uhoro wa mithako ndi nao atano uguo atano ni muthakaga nao na comedy ni njikaga stand up comedy na muthuri ndungiringithanio okorwo wi wa mithako nake muthuri ni wa mithako ni we kuiganania atiukaga uguo Ngai aheaga mundu agathi wewe nake muthuri waku ni B kana wewe B nake muthuri ni A na riu tiga mithako ino ya gukirehera filmu andu aitu ri ni ati ungiwikaga mawira ndi maingi tondu ndungikira thiini ni wa gikabu ri twiragwo atiriri ndugekire gikabu matumbe maku mothe hau niguo kogo nduka kurirai kana kwihoka o wira omwe ni ndumaga indo na moko ngatuma tufurana tawe riu no ngutumira gathuiti kega muno ngopia kamauthi na crochet na crochet na riu ni ndaikwa ni nyendagia thogithi ni njikaga MC ungikona hiki ogo nduri muhiku ndio gwati taru director wakwa tondu ni arabanga hiki ndina mani araigua ni wikaga MC tondu no nyende ona ningi giuka ngikore mathekania maku muno na riu ri tigo thaki wa drama ri hari undu ungi tari icio waiga stand up comedy hari undu ungi wikaga kana gukwo ciendeka kana ki ni njikaga kindu gitagwo narrative kana marebeta na ni ndungaga kuringana na uria kuhana kiundu kiria gikuo ihinda riu ngarora Ngai ni ahete kiho gia gutunga ona ndina marebeta maingi muno me nyumba no ndionete mundu ngihota kunibandi ugo igithemba nigetha hote kumaruta ona mithako ona mabuku ni nyandikaga tataru tondu wiga marebeta na nginya wina maingi nginya mangi me nyumba ri ta utugire kamwe kanini riu ndie kana ukwenda ria gikuyu kana ria githungui kana ukwenda ya gikuyu no nyendete githungu muno wendete githungu muno nikio hihi maragweta matha English ta gikiugaga githungu kanini riria nyendete muno ri ritagwo a beggar by choice you can be a beggar by your own choice if you choose to own a car no ugie na ngari uri ungienda gwika ri ona ungienda rindi mwe kagea na ndege no ugie ta gitugire kauka a beggar by choice I'm a beggar by my own choice. You and you and you. Lend me your ears and listen to my sad story. What cannot be cured must be endured. Bitter tears, tears of regret. None knows the weight of my troubles. But I am a beggar by my own choice. Well, I want this enough to the wise because Mom used to tell me, why don't you get married and settle down? Pride goes before a fall. And time will wait for no king. I would reply, hey Mom, is to ready for marriage? Then I would walk away proudly like a peacock, singing my mother this way and that way, pity pata, pity pata. But now, I don't have mother to swing kaibaba madire. Yes, I am a beggar by my own choice. Thank you. Wangenia muno nginya ndakigwa maithori mako makienda gugiiteka ni uri wakiuga wega na ngwihoka
iria ciothe wandikite ndukariganwo ikarago giciragia kau kangi gagikuyu tondu ni gwendo nako unjugire o hanini onako ni ndiketagwo thingira na gitio ciathire ku ni undu uria kuma riria mathingira magire noguo riu kwagire na mawaganu maingi to ndio ya thingira ndio kwari na thuri methingira ri ni mataraga anake na watumia me nyumba ri ni mataraga iritu mwihirito kuma kairitu geka miaka 6 gagathiga kireragwo ni cuwe gagitaragwo riu gutiri toguo riu maundu mahitanire ta tugire kau gagikuyu thingira na gitio ri ciathire ku oiya wakwa atere wathuri murakenyukia igwa njithi mbembe micau riu nguri atiriri thingira na gitio ri ciathire ku riu ri hau waiga kuria mbembe micau ri na kigwa ni githi ri utarani waku uroka atiriri riu tariu mohata kuigua kundu raigua kana muthuri kana mwanake ni anyitire kana kanini niguo nio mumitaga rape kana kanini magakonuha na gukiri na ndwane ndi oguo ungikigua ona muthuri kana ni mwanake oigwe ni ukwenda kimundu uthio caria kiki understanding no utigane na kana ni ko riu mbembe micau na kwi mbembe nguru ni kuigwa guthikuria igwa gitina na kwi mbembe nguru riu hau niho ndirakiuga niho harokira matigane na mbembe micau mari ici nguru irario ni nyoni nguru ndangimira gwage o kimundu uguo kihiki gitungu uguo niguo na riu nguri atiriri matha English muthenya waku kuma kiroko wokirari ukoragwo tari atia muthenya waku wi wothe riu kenjuge atiriri ungienda wega he thimo yugaga atiriri ndukae kureka mathaa magutengerie no we tengeria mathaa do not let time run after you, always run after time niguo riu oka rucini koro ni uria njikaga bangaga mawira makwa kuma rucini he undu ngwika thaa 2 he undu wa thaa 3 he undu wa thaa 6 he undu oitha ni ndirabangagira wira wario na muno wira wa mathako koragwo mahete mathaa mariku nigetha urute wira mwega mathako ndwe matiendaga handu hena inegene oko ni gutunga tondu macio riu taru kwende Sunday ndathite nginya Nyeri ndi ngari ni ndatungire muthako mugimo githira o ngari igithiaga riu kiria kiho no kwandika riu horo wa kwandika na guoyo maratathi thie handu very quiet nyandike tondu horo cio wi kiongo wa gucompose wa gukiandika na riu ri nguri atiriri ugire wambiriirie maundu ma mithako mwaka-ini wa 2011 kahinda-ini kau hihi wari na miaka ta igana ta 60 uguo no mwe ku kahinda-ini gaka wina 67 na no urathi na mbere nie ni hindi ndirambereirie muturire na riu mwaka urathirire niguo waheirwo ngerenwa ino na waheirwo ni tondu wathakaga muthako uriku na wathakaga wi tau ndathakaga muthako wi haha uretwo kigorogoro niguo uyu muthako uyu ri uheanite uru wa njohi ici cia ibango riu ici iroraga andu riu wothe kuma kiambiria nginya ni film netungitwo ni mwanake witwo gite komba tugicemania nake kundu ndunyu-ini akinyona no hote guthaka na ngigitikira riu nie thakite ta mathaini rumuru muno tondu mutumia ucio wake ena miaka ena tari agianda ndigithakite uguo na ngakionania uria njohi wekire njuru niguo wamita kigorogoro koguo ni muthako thakite na niguo watumire heo ngerenwa witanya ciara wa muiritu wa muruguo na ni wega ona umenyite nigetha ona mundu akimenye urito wayo kihana atia ni njega na yandikitwo atia we waheirwo ngerenwa yake yandikitwo the best lead actress yes. Mutumia uria muthaki njorua niwe waheirwo na gutiari na mutumia ungi asa no mwathani na riu tiga riu o menyitete ndenda umenyite oguo ri ndenda uigwo rito wa muthako waku ri yes ukiheo ngerenwa wi mutumia ri ndina mane kwari na iritu kana atumia angi mathakaga mithako ingi hihi hindi yo waheagwo ngerenwa ri woni wao wari uriku riu no nie ndio ati ni ngucinda tondu no twakiria ingi fiu tondu kwari na andu aingi matwarite CD kana reitwa taru category itu yari na andu 6 riu mundu wona gwatua gwitanwo
Riu nie ndambire gukunya giti tondu akiwe kana ni ngwitwo na nge인ama no mwanake wakwa akinjira mathano muhaka uinukie giki ari na confident uyu retwo Linus gite komba nie ndere ikwaga watirwo retwa Keziah Mugure ati niwe the best lead actress ngimenya ri wona haha ndambururuka nigo mukiga wakwa ni ugutuika ndokirire ma Jessica Lee ambata stairs ni uguo ngigithio haria iguru ri uguo ngiamukira gikombe ndietikagia ona ndingiatie tondu ni gwakire reke tuge atire ni kwari na andu aingi muno aria makiri na mithako meingi fiu no riu o undu ukire hinda ria guo niguo na rira ndahutire gikombe guo ndietika ndaigua ata ndiera iguru ngikirora ndu guo ngikiambiria rigo kiuga uria ndakiugire niguo no wigirire riu na njoke nguria atiriri ucio muthako ni ngai wa gikiringirie kiama no gituika ni uguthaka wega no muthako ukiendekana no gituika wa kuheo ngerenwa no ni hari muthako uri wakorwo uhetwo uthake ukaheo ringi handu haritu muno kana character urarigwo kumirutia atia katuge atiriri tau ni thakite mithako ingi mbere no icio ni comedy ino ni yari first film no angikorwo wi muthaki kwanja nie nyendaga kuheo ona riu future uri uranyona uri ukuhe party ni ahe haru haritu muno hau nyendaga party nguheo hau haritu na horu ndiendaga good character kogo riu uhoro wa ko act kwanja character wa njoru ri ta ngeria kuna ingi kuheo na ya muthuri muriu ni ukuruta wega muno iyo ndonjere oro riu ngwani taria hanini ta muthuri muriu atiriri riu nie ni gukone njokire gukuwetagwo gwa Kameme aterera kanyambe nguda aongwe na ndire na uru we mwanake uri okuo ati na uru ndego go ndaleki ogwo nyinoke ogwe awito sawa ati na thina ni mawi murathime ni ndona oguo na riu nguri atiriri thiini wa mithako eno ya bicari no ukoragwo thiini waku ngoro yaku ikirora muno ukaigwa wendete makiria kana hihi no wende ukanatuika take kenjuge atiriri he mutumia iho wetagwo Prince wa kuria Nigeria patient G mama G gatagi kurwo kuo riu todo mutumia ucio ni athaka kungi agakorwo anyitete pistol guo kungi agathaka ena nguo cia army me I dream of acting that one day really try me ena guku Kenya no ukoragwo rorete muno tondu ni mama G ni mwega Kenya na kuore ndina mathainiro no mathainiro ndenda imwe turi thaka nake muthuri ucio wake atukene ni ahikitie mbere we riu niwe mutumia ura mukuru ndukana ukorwo niwe kairitu ngwenda utukene ni mbere arafu awe tugitwarane githemba tondu nake no hana gutwara haro tijege ona ni njege no hana gutwara haro ku na njoke njurie atiriri ni wakinjira party ria nditu gutiri tondu no wende guthaka o yothe gikorwo ina mathina kana mundu angiona teta angihoteka ni ri kuna engi ungihota guthaka ikorwo ni iri iragukenia fiu kaigwa ngoro yaku yaiganira gatuge riu iri irangenia muno ri no thakire ya musakulu my haso riu ngimugathiriria gwi ciana ciakwa ngicitara uria ikwa igutia ithe musakulu ni muthuri waku musakulu ni musai ni wega muno guo tondu rimwe maingi ni turi atumia ni turemagwo no tondu muthuri uyu ni muikararitie miaka mingi tondu ukiuga wina 67 ri ndina mani uyu maundu maria endete na maria ekaga uria aragia uria thiaga ku ndungiremwo muno kumithaka party yo gitu wa kuheo ndingiremwo tondu andu ani maheo gitio na riu ri utangiri muthaki wa bicari ni wira uriku ngirona hihi no ukorwo ukiruta nie itangire muthaki wa mbica ungene mugunda wina mai handu nguruga kurumo handu handwo mieu na hena mai kana rugogo na kwina mai nie ngukurimira thiviniji wehumbire nayo ni uri thiviniji ni uri ukorwo njega na kuneneha na ukimiendie thoko kuguo utangire muthaki wa mithako no ya mbica ungire murimi muno ni wega na kirima nginya Dania na riu ri uni ugire ni ukoragwo wi MC na ta riu MC ni ri ni kwendekanaga mundu uramenya maundu maria marekika kahinda-ini kau ona nyimbo cinagwo hihi wira-ini ucio wa MC ri ukurutĩtie hano gukinyitie ha
guo ti mũru tondũ nĩ nyonaga ona rĩmwe ta rĩu he MC ndĩrathiĩte ĩrarĩ na mũndũ wa Njĩrĩmani wa kuma Njĩrĩmani akĩhikia Mũkenya nĩguo nda MC na Gĩthũngũ na nyĩmbo iria ciakĩhũragwo kũu rĩ ta rĩu nĩ mahũraga yori na nĩ ndakĩmangaindire nginya makĩina yori nobody can love you the way I do my only yori ũguo gĩthemba no mũhaka ũthiĩ kũringana na ũrĩa kũrathiĩ na nyĩmbo iria ikuo koguo gũtirĩ rwĩmbo rũgwĩkĩrwo wĩrorere nĩ ũkũrũria gwĩkĩra ingĩ itangĩkĩina nĩ ũndũ wa kanitha igakĩhingwo gĩathĩ no rĩu ta yori ti rũru ta rũraiga nobody can love you the way I do koguo rĩu tũtingĩtũma ũhingwo gĩathĩ wĩ mũbithi koguo nyĩmbo no nĩ metĩkĩrĩtio tondũ nyingĩ ona cingĩkorwo nĩ cia ndaci rĩngĩ nĩ cina mataro no nĩ kũrĩ ingĩ rĩu ingĩ itangĩkĩinĩka ti rũru nĩguo na rĩu rĩ kwĩ mũirĩtu ũcio rĩngĩ hihi ũratwĩrorera kahinda kana ona mũtumia ona rĩngĩ mũnini ona gũgũkĩra kana ona marika maku ũngĩmwĩra atĩ nĩgetha onake atuĩke wa kwĩrirĩria maũndũ-inĩ maya ma ũthaki mĩthako rĩu ũhoro wa mũthako wa mbere no mũhaka wambe wĩtĩkĩre tondũ ũhoro na okorwo wĩ bonacta tondũ no wĩre mũndũ athake ũndũ mũna ona thaka kana script ona athoma ria mũico rĩ akue ngoro auge ndegũthaka na nĩ hĩndĩ mũrathi gũcuti rĩngĩ ũngĩ aroka tondũ areciria nĩ ũkũmũrĩha makiri maingĩ we ũrandĩka na rĩngĩ ti atĩ nĩ ũguo nĩ gũkene mũno rĩu koguo no mũhaka angĩkorwo nĩ ũhoro wa gũthaka wambe ũkorwo we mwene nĩ wendete gũthaka wĩna ũndũ ũcio thĩinĩ waku wĩna ũndũ ũcio thĩinĩ waku na ũkorwo wĩna gweterera tondũ mũhaka wambĩrie gũthaka ũmũthĩ na wambĩrie kũrĩa matunda ũmũthĩ nĩguo nĩ hekuoya kahinda nĩ ũkuoya oro kahinda tondũ no mũhaka gũtirĩ kĩndũ ũngĩona oro ũguo gĩa kũnengererio ũguo gĩa tũhũ aca na rĩu tũkĩrora bũrũri ũyũ witũ rĩ mathako hihi marĩhi mahana atĩa nĩ mega kana marĩ othe kana kũhana atĩa rĩu ndingiuga nĩ mega kana nĩ moru tondũ nĩ hĩndĩ rĩu tũrokĩra ta rĩu githĩ ti hĩndĩ mũrahingũrĩre TV ĩno na nĩ mũkuoya andũ rĩu hangĩthi ningĩ haingĩrwo ĩngĩ na ona ta tũtirarĩ na ma-TV ma Gĩkũyũ rĩ na nĩ rĩu mũhote kuoya andũ aingĩ rĩ hau nĩho tũkuonera mawĩra no mekuoneka mawĩra nĩ mekũingĩa tondũ nĩ mwĩkĩte wega nĩ gũkirĩti job nĩguo na njoke ngũrie atĩrĩrĩ harĩ ũndũ-inĩ wothe rĩ ũreyona ha mĩaka ta 10 ũguo ĩgũka reke tuge atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa ndĩraheirwo rũtha rwa kwambĩria gũthaka rĩ nĩ bamĩrĩ yaku hĩndĩ nĩ bamĩrĩ yaku msakulu na bamĩrĩ yakwa ciana nĩ hĩndĩ ndĩrambĩrĩirie my life ĩrĩa ndũire njetereire gũthaka tondũ gũthaka niĩ gũtirĩ ũndũ itangĩthaka ona ũngĩnengera script within 30 minutes nĩ ũguo ũngĩnjĩra ngũtungĩre reke tuge narrative ũhe ndagĩka 30 nĩ ũguo ũkamahutithia narrative rĩu koguo niĩ nĩ gũthiĩ ndĩrathiĩ nĩ gũthaka ndĩrathaka niĩ mwahe mĩthako nĩ ngũthaka yes nĩguo koguo mĩaka 10 ĩngĩ ĩgũka ũgũkorwo wĩ kũraya mũno nĩguo ũrenda kuga mĩaka 10 ĩngĩ ĩgũka mwahe mathako rĩ gũkorwo ngĩtwarithia ngari yakwa no nĩ ndereba nyandĩkĩte ndereba nĩguo ũgĩkuĩrwo thutha nĩgetha rĩu thiĩ ngĩtungaga indo tondũ niĩ ingĩtwarithia ngari no kũmĩringithania tondũ wa gũtunga indo thiĩ ngĩtungaga na njũrie atĩrĩrĩ thĩinĩ wa wĩra-inĩ ũyũ wa mĩthako rĩ hihi nĩ maũndũ marĩkũ maritũ ũhĩtũkĩire kana ona mangĩ mega reke tuge mamwe macio rĩ maritũ rĩ nĩ macio ndakwĩra ma gũtunga ũgacaria character ũkamũnengera script agakira mũthenya ũrĩa ũgathiĩ gũcuti rũciũ rĩ agakwĩra ndegũka ogo nĩ ta director kwĩ director mabĩraga no ũrĩa ũratũ director rĩ no ndĩmũcokerie ngatho etagwo Kamjoro no ndĩmũcokerie ngatho hamwe na producer wakwa Gĩtekomba acio matiatũbĩrire nginya ndagĩka ya mũico rĩu nĩ tuonaga maũritũ na njĩra ĩyo kana rĩngĩ ũkaga mbeca cia gũcuti ta rĩu ndĩna mubita 5 ikĩongo no capital nĩwe ĩrarehe thĩna nĩwe ĩrarehe kũmenya namo mawega nĩ ta marĩkũ mawega namo ũgĩka ũndũ ũrĩa ũrenda gwĩka mũndũ nĩ aiguaga gĩkeno tondũ niĩ kana rĩu nĩ kwaga mbia cia gũcuti njiguaga njiganĩrĩte rĩrĩa ndĩratunga tondũ rĩu ũguo nĩ passion thĩinĩ wakwa rĩ rĩrĩa ndĩrandĩka mũthako ũcio no njiguaga oro wega ona angĩkorwo ndĩranyua maĩ kana ndĩrarĩa ngima ĩtarĩ na cumbĩ kana ĩtarĩ na mboga no njiguaga njiganĩrĩte tondũ ndĩreka ũndũ ũrĩa nyendete gwĩka ũtũire wendete gwĩka na rĩu mũthako-inĩ ũyũ wa kĩgorogoro rĩ ta twĩre karaini kamwe hihi ũramenya nĩ handũ hatũmaga rĩngĩ hakorwo hena thiti mũno kana kaũndũ waigaga gagakenia andũ mũno rĩrĩa weraga mũirĩtu ũcio ũndũ rĩu kaũndũ kamwe rĩu karĩa mũirĩtu ũyũ ndakwĩra ena mĩaka 4 atagĩte ibu
na riu mwanake wakwa ni ndimũrugagira irio na gutikiagĩrĩire ũguo. Uramurugĩra irio nena gwake? Ena gwake. No na ndienda kuona mutumia ũrĩkũ. Ndienda kumutumia ũyũ. Tondũ ndarakĩohanda. Tondũ ndarakĩohanda. Na nĩ mistake ni ya mwanake tondũ nĩ akĩnyuaga. Na mbeca cia kũnyua mwanake wararuta kũ? Mbeca nĩ ni ndamuhe. We nĩ ũrathukia kwene? No riu nawe riu nona riu mbica riu uria nyaciara matukite guthukia nginya mĩciĩ ya ciana ciao muno haha riu haya nĩ gũthaka gũgũcoka gũthiĩ atĩa riu wona mutumia ũcio agĩtua gũka kũnjĩra atĩrĩrĩ mami nĩ ũramenya Gĩtekomba nĩ athire kũnyua ngamũria atĩ ngwĩrĩte thikũ cigana ndũkacoke kũrehe tũgũrũ tũu twaku tũhana cindano haha mũtũrĩre wa mwanake wakwa athũkire kuma rĩrĩa gwokire gũkũ wewe wĩtaga mũtumia namba cigana ndakwĩra ũũ wehere ũthiĩ ongo Gĩtekomba athire kũnyua rĩ we no kũgirio kanyue andũ gĩconoka nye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  yes nĩ ndona no ũthake nĩ manĩ mbica njega mũno nginya nĩ nderirĩria gũkorwo nĩ ngũmĩona na ndĩna manĩ ngũtuĩka wa kũmĩona na njoke njũrie atĩrĩrĩ hihi nĩ ũrĩ wathiĩ handũ thukuru kana ona handũ mũgũthire ona ngorwo nĩ ciumia cigana ona ũkarutwo ũndũ ũcio nĩgetha ũhote kũũrehe na nja training yo yothe acting ndĩrĩ thukuru tondũ acting angĩkorwo you are a born actor we no script kana kĩ tondũ most rona hĩndĩ atũrathiĩ audition rĩ mũndũ aroragwo facial expression tondũ hĩndĩ ũraria nĩ ũkorwo kana ũndirathitio kĩ kũringana na ciugo iria ũratamuka tondu acting ndũngĩthi gũkram ũrĩa ũthomete kwendagwo mũndũ akoiga ũndũ umĩte na ngo ta ũndũ ũcio umĩte na ngo ta hĩndĩ ndĩratita ndĩ mũru rĩ ta ndĩ mũru no ndĩ mũru mũno ndĩ mũndũ mwega mũno ndũrĩ mũru mũno wĩ mũndũ mwega mũno koguo rĩu stand up comedy rĩ ta njĩkĩrwo hanini karĩa ũngĩkorwo ũrekĩrĩte oro rĩu thikũ citarĩ thiangu rĩu stand up comedy rĩ twĩragwo ũthiĩ ũrũgame handũ na ndukae ko imitate mundu ungi we ukorwo you are original ugi okaundu kangituma andu makene riu nie hindi ndirarugamite handu guo handu harari uhikire ndiramerire uhoro wa muthungu imite na ugu South Africa agiuka agikora andu athuri mari handu na agicaria mwanake ukutaura uria aroiga nake arie na githungu nake mwanake ucio ri etagwo Kimongonye nake ataura na Gikuyu riu mwanake muthungu agikiambiriria My name is John Tanbu. Itarakwa ni Johnny Garura Degwa. And I come from Johannesburg. Johanna. I did not come with my wife because I left her in Canada. Dinokana mutumi akatodra mutigire na Canada. When Jesus was preaching in the synagogue in Jerusalem, he just hijageria magoma Jerina Sarome. He said, Akiuga, I'll come again. Nega come again. That is enough for today. Masene mama na nadima umothe. I felt hungry. Gejwa demo hungry. I went to a hotel. Diemo kawa. I asked for a sandwich, get your mother gawarogi, and a hot dog on a gui yo, and a hamburger on a hamburger. Then I ate until my smoke. Yes, kohano go. Hey. Ora maundu ma stand up comedy hiyo koragwo tondu no nyende muno guka gukwirorera nie ni wangenia muno. Mukoragwo go kaingĩ maundu ma stand up comedy kana hihi nĩ ndĩ uretha harĩa ũngĩthia ndĩ ya caria tari tondu nĩ ngĩokire gũkũ rĩ no ũgĩcaria handũ fix nĩ hekuonekana Ngai akĩrĩ wa Ngai nĩ wa ciama koguo harĩ ona mũndũ hihi angĩkorwo hihi nĩ arenda kwambĩrĩria ũndũ ũcio na rĩngĩ no agwĩte koguo no wega maikarage makĩmenyaga kũrĩa mangĩkũrutia he nĩ wangenia mwĩroreri wakwa nĩ nginya nĩ ndiganĩirwo nginya nĩ gũkwarĩria tondu wa ũrĩa matha English angenetie haha no wahota gukorwo hihi wina taranda yaku ya mithako kana ĩngĩ no wakiona ena mĩaka 67 na ndaragũagũa arathio na mbere guthi na mbere wahota gukorwo wi hau wina kaundu Ngai akũrathimĩte nako na no wende kwĩonjorithia nako kana ona gũkanenehia gatuĩka ga kwĩyambarĩria we no we itua rĩrĩ moko-inĩ maku gũtirĩ ũngĩ ũngĩgũteithia angĩkorwo nĩ mũndũ wambĩrĩirie na 61 onawe no wambĩrĩrie ndũrĩ mũcerere niĩ ciugo ciakwa cia kũrĩkia gaturwa-inĩ tondũ mahinda makwa mothe nĩ mathira nĩ atĩ Ngai arokũigua ihoya rĩrĩa ũngĩkorwo narĩo ngoro-inĩ yaku taranda wa kũhete rĩ handũ wa kũmĩkomera rĩ mĩrute no mĩonjorithie na ĩtuĩke ya kũneneha o ta matha English tũracokereria na ngwatio nĩgetha tuone nĩ atĩa nginya taranda ingĩ nyingĩ tũngĩkorwo nacio kana kũnyitanĩra na atumia nĩgetha tũngĩka nĩgetha tũtuĩke kwĩyambararia tũgĩcokereria nĩ ngwatio na ndacokia ngatho thengiũ mũno matha English